Kugerera ngathĩti ĩno ya mwanya ya thirikari niho komishoni ya migunda NLC ĩtangathĩte gũteanĩrio kwa makiri ma taitũ cia migunda ĩmwe ĩrĩ ya andũ kĩũmbe nayo ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ ya thirikari. Umwe wa migunda ĩno nĩ mugunda namba LR 36/6/1037 Nairobi, ũrĩa ũragucanagĩrio nĩ Ali Sheikh Mohamed na Farah Mohamed Baro na thirikari ya kaunti ya Nairobi. NLC ikiuga taitũ kana marũa marĩa mahetwo Ali Sheikh Mohamed na Farah Mohamed Baro nĩ mateanĩirio, taitũ ĩgĩcokio kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi, mugunda ũrĩa nĩ wa gwakwo thoko ya mũingĩ. Icera ritũ mwena wa Isiri tũgacemania na amwe a arĩa matũrĩte marĩ onjoria thoko-inĩ ĩno. Tumĩkũrĩtie ihinda inene mũno tondũ kuma 1964 twacokire tukite oguo tugĩtĩkĩrio nĩ kanjũ gwaka na mabati, tũgĩikara tũgĩcoka tũgĩũka tũgĩaka na mbaũ na mabati twĩtukanĩte hamwe tondũ mbere tũtingĩtĩkĩrio twake permanent store, twaigagĩrĩra tũkotoni igũrũ nĩ ũndũ wa riũa. Ilikuwa biashara ya kushona nguo, ya kuuza chakula, ya kuuza samaki, ya kuuza nyama, mahoteli na hata mabu tuko nayo. Hiyo soko ilikuwa soko inayonawiri ya wafanyabiashara wadogo wa mboga. No kuri mwaka wa 2009 magĩtungwo nĩ kĩũndũ gĩkĩmatururia. Twahingire thoko ũrĩa tũigaga kawaida. Twainũka thaa 9 cia ũtukũ nĩwe twahũragĩrwo thimũ na atĩ thoko nĩ rigicĩirio yothe na ambĩrĩria kũmomorwo na matinga. Haha niho mathĩna ma onjoria aya mambĩrĩirie thutha wa gũtigwo matarĩ na gwa kũroka, na hamwe nao makĩgeria gwetha kĩhoto magĩkinyĩrana na thoko yao, wĩra ũrĩa merutĩire mĩaka mĩingĩ. Nĩ twambĩrĩirie kũrũmĩrĩra kĩrĩa gĩatũma thoko ĩmomorwo, na nĩ thoko tweyakĩire na nĩ twarĩ na plan na maũndũ marĩa mothe kanjũ yendaga twĩka, na nĩ twarĩ na allotment letter ya kuonania ati o mũndũ ena store yake. Hao wenyewe wamekwenda mahakamani, wakatafuta msaada kutoka juu, lakini mwisho uamuzi wa rais mwenyewe, Rais Uhuru Kenyatta ambaye namshukuru, alitoa uamuzi mwaka uliopita akisema kwamba hilo soko lirejeshwe, na National Land Commission na Wizara ya Ardhi imeangalia rekodi zao zikaona kwamba ardhi hii hakika ni ardhi ya serikali na ya umma. Arĩa megwatire mugunda ũyũ magĩkinya handũ ona makĩambĩrĩria kwenja mũthingi wa gwaka, no ũndũ ũyũ ndwamoragire ngoro. Ihinda rĩmwe nduka ici iria ciahakĩtwo marangi mahana ta ma kanjũ ya Nairobi cigĩakwo, no magĩkinyĩrana na ũhoro ũyũ nginya ikĩhagũrwo. Ihoya rĩao nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩtĩkĩre kunanĩra njũng'wa nao mateithanĩrĩrie gũcokia thoko yao na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhoteka. Twacoketie ngatho mũno kĩrĩa tũngĩenda nĩ tunengerwo thoko ĩyo na ihenya tondũ twĩna thĩna mũingĩ mũno. Tunataraji kwamba serikali ya kaunti na serikali kuu itakutana kupanga mikakati ya kuanza ujenzi wa soko hilo ili watu wa Kamkunji na watu wa Eastleigh wafaidike. Na watuambie vile watatujengea, kwa sababu kuna shimo kubwa sana. Wajue vile wataifunika na wajue vile soko yetu itajengwa, tuache kuteseka. Kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka 10 arĩa marĩ onjoria thoko-inĩ ĩno ya Isiri makoretwo na ihinda rĩritũ makĩgeria gũkinyĩra kĩhoto kĩao, na ikinya rĩa thirikari rĩa gũcokia mũgũnda ũyũ moko-inĩ ma mũingĩ kũrĩo nĩ ũhotani mũnene. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Isiri gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.